tugucoka tumikut kindu gigwitwo no wagweta coat na matumbi na bread crumbs afu tumikie maguta-ini kuo ndikwambate gwikwa no ni ngukwita ya kienyeji iyo ni broiler kienyeji ndugigeria gwika nayo maundu ta maya no wambire umesha mukia hanini nigwambe he nigetha uhote gwika ati ukimihuthira uguo right twendie na mbere wega mwirore itwahariria nguku itu deep coated na mucere ucio ndina unyita ritwa bra uria mundu gwitwa mwaki risi rice no ndukaigwa wi muhingise tanie ni mucere wa miji tugikiuria na nguku itu deep coated kuguo ria turame deep fry ni tukumikia maguta-ini kabisa no ruko hira ri tukiambe twikarange miji iria tukirikitie gukorwo tugikie branch nigetha tukorwo ru tugigithie na mbere ogekira gitunguru kawaida no watinia turaihu kana no julian okay dinie cucumber cieri tinia cio thigire aya na ndirona twina ginger ino ni ginger kana garlic ino ni aha iyo tukugrate iyo ni yako marinate nyama ni yako marinate nyama gukiritire no gite hau gitinagia nyama ugitinagia nyama haya riu nguku itu niyo hau na kaba kumiruta ngothi de kurugwo na ngothi okay tumiruta skin okay na kuruta tiudo murito ngothi ucoka gegatwarwo ku no ndihuthikaga ndungihũthĩra na riu ni waste okay haya no te waire baka no ri ndihuthikaga ringi turutaga ngothi niki hihi purpose yako wako miruga na ngothi ni riku ino ni ha kiria nguku ikahia na ihenya tondu ngothi no ni gutuma ya bei kare muno ri waruta ngothi ni kuhia na ihenya okay huthire mwena uriku gukirita mwena cio kaka nini okay haya tugaithie na mbere na ngakiona twina spices tukumarinate nguku gitu naki na spices ino tukuhuthira soy dark kana ria dark dark soy sauce na hena ginger garlic paste paprika na kwina white pepper mix uko ndona nginya kwina sukari ni sai turanywa kana atia kana uti sukari ucio rahuthirwo na kindu gigwitwo sauce sauce ni sauce ya nyama iyo nguku yo ni gucoka iheo sauce to ni dry okay no nginya kona sauce kayo okay kuguo gitunguru gitu gigakihia ni kiahia gikira tumiji kiambe cihia okay afu nego tucoke twikire mucere witu hau okay kuguo ucio nduri na maundu maingi mucere nduri na maundu maingi okay no ritwa riritu ritwa nirio ndirarigwo atiriri ni ahirwo ritwa riritu niki wanjira riria kuria Italy ni Italian food Italian yake umire no andu Italy ndrakirita ciothe oto nini ni ukujira tondu nayo garlic ni joy ikagatia ni garlic ni nyitaga muno ni re flavor ni very strong na kaingana andu ingi ni marega kumiria tondu ni yumaga nginya na muruki ni umaga nginya thakame aya okay no hiro kimrehe mweno nigetha tuone riri ugikim mute iyo mumirutire haria iyo muitire hau na sokyo gitutinangirie tondu ni undu aria tutoi gutinangia ri tukimenye gutinangia ni formula gani ino ni ishikike ni kiganu mwangi ni sinafe okay iyo ni gari no kuwa ni ya kumarinate ya kumarinate na difference ya kuhuthira ino natural na ni kuri na area blend area ya mututuri yes what difference ikoragwo iriku difference ni imwe aguthio ina preservative no ino ni natural okay ni kienyeji the best ndio kuhuthira okay right haya na kirenda kwendelele gumi
ndikete ndegarure mwena uyu tondu wa kindu gigwitwo riri garlic no ri inyitaga ri ndakirira nyanya mwena uyu ni gukorwo igikinyita ndenda ndikagarure nigetha huthire the other side tutikae gukiria ningi salad iracama garlic tondu ni garlic nayo ri ikoragwo ikiri very strong miji haria ciguikara ndeka cigana miji ciguikara ndeka 3-4 ngoro njekere mucere okay mucere ni kawaida nduri na maundu maingi mucere no kawaida guku ni ndu wa mundu utoyi gutinia ri guku itinagio atia kana ndire formula ni formula niri ura about ni mwena umwe uguo na dini o arafu ndimigarure nimitinie ha gatagati okay chipati igire abatinie nuthu ni ta manuthu mene afu nto kutinia kuguru drumstick mwena uyu na uyu ngeno ici ndio tugukorwo tukihuthira okay turahuthira drumstick na breast ya ngũkũ ona chicken na breast icio ingi parts icio ingi ciebange icio ingire stire kiria muno kwi deep fried cottage chicken itikuhuthika muno okay haya na ngũkũ generally yumaga parts cigana nyego ni kuma parts cigana ngũkũ ugikate ni yuma part 8 parts okay 8 parts kuo mundu ndakana kweni no he andu matara ino wega utara ndugakihenio ndugake kuhenererio in the process mucere itu naguo ni ugithiite wega ta wega mucere naguo ni twikire mucere niguo haya mwirari tuthiite na mbere o wega turaruga kindu gigwitwo mucere na minji ritwa riu ndirari kama toria kwagithio nderwo ni ria Italiano na kindu gigwitwo coated chicken iria deep fried na tugukiria na kindu gigwitwo cucumber salad iria ndirakihariria haha na kechefa kiri mwena uria nigetha akorwo agituharira na no twikorwo tugikiruga koguo I mean no turi ni gukira mwena uria tukiruge koguo ri ndukae bihara nyanya tukuhuthira ta cigana uguo ha salad ni nyanya tukuhuthira igire twenda salad nyingi gutinia design iriku round kana cubes yuko cubes nyanya tugutinia maita 8 nyanya maita 8 nyanya maita 8 niguo haya nyanya tucoke tutinie cubes maita 8 imwe ni ukunyonia tukuruta mbegu ciria cia thiini acha no kurutwo okay alright mucere ni twekira twekira mucere na tukanie unyitane na minji ko ucio ugukorwo wi ni ta green rice na difference ya ucio na vegetable rice niki Mwangi vegetable rice ni ko na carrot na kidogo to hoho ene tuma kona difference yake ni ukunoria wina kiheo gya guthima mai na maitho ni ngimthima uguo na maitho ri either muri otari muhiu kana muri ngima maundu ni maya maundu ni meri utiri undu ugacoka riu ukaguthimira mwaki ukuhia na itagwo atia na steam kahora no turi uri ai okay haya riu twi ha nguku-ini itu ni tumitinirie waiga turahuthira drumstick na kindu gigwitwo chicken breast gucia ni haria hatakiri na mahindi niguo breast diko na mahindi na kindu na itagwo atia na ikie niyo ni thigh ni kuguru kuguru drumstick okay na mbere tirahuthira gikuru giguothe niguo haya na yo breast he uri gitinagio nigetha ikihote gukorwo ciko cigire ciumaga cire igire rori ne mundu gwitwo Mwangi uratutiniria kindu gigwitwo nguku itu nigetha tukikorwo tugikimicoat turemicoat na matumbi na kindu gigwitwo bread crumbs na nigetha tukimikie maguta-ini turithondeka sauce yayo tondu yagikio ni gutuika dry
nigetha tukimiri process iyo mwangi kuria muci no tukuhota riu ni urutirwo bucire gaundu kahuthu ko we no ite koneka gatari kari tuguo bas riu icio itire nyama hau ni ngoro-ini ni soft iyo ni soft life ya chicken ni itari na kiria na mahindi aya nyanya no kwenda ndebetiria atia nyanya ori tukimitinia uguo gatagati no tumitinie ringi afu tumitinie uguo ciumia uguo riu icio ni cikuigana uguo cire ikuria uguo indungu uguo tigo sacio acha uguo nginya mbegu uguo ire aya okay oha uguo haya njoke rimi nikio kuga maita manana riu ni ngunyitaga maita manana o njoke ndinangie to cubes aya okay haya ndicitukanie na kiria na tukanie ciothe hau alright haya kunigithite na mbere o wega nigetha tukorwo tugikimitukania na kindu gigwitwo matumbi na bread crumbs na guo mucere witu ni kuhia urage nyanya ici ni ndungu muno ni mukunjirira kuria mwagura niguthi nigetha thie ngikaga atiriri ngimathanaga nacio tige na mbere o wega haya bread crumbs kindu gigwitwo mututu wa mikitane no ugure kana wiki atia kana umithie nyona okiumithio no umithie na pani mundu tatuhe formula ya kumithia na pani ukuigirira pani uhiuhe igirire mugate waku afu mugate wiki ate maita meri ukoma afu rigaige crash wina bread crumbs yaku uo to nginya utari wina mugate muci wi sawa wina mugate muci wina bread crumbs hau niguo salad ino itutiga cucumber na nyanya he kindu kigerekirwo tuwikira gitunguru gitunguru kanini ukwenda rigitinia atia gutini maita meri futini riu julienne sawa right nyika iginyonaga ngihota kumitino yo nie riu nie ndire chef igitinie mwena uyu ri nyonaga ta kiumaga wega handu ici kwenja riu ni gold itirahutika itunguru tha ici ri ni dynasty haya ngukuru tugucoka tumikete na ken tumikoti na matumbi tukumitunda matumbi nguhe thani eno ni yaku yuma ya kumarinate ite wigire hau wikira kumarinate tukwamba wikira garlic after wikire paprika kanini na ginger garlic ege wogerere iyo ni ginger ino ina gina ginger na garlic paste so okay to ina white pepper on white meat white pepper avuke tugerega soy sauce dark soy sauce okanini so tukanie oh wow your dark ni mani dark the dark is darking tugere tu maguta okay maguta makome maguteithiriria naki by the way utono maguteithiriria nigo wikia maguta-ini ri ndigwika ati maguta riu ni makihiuhire kuguo tweteithio guikia kuguo haha hena ginger garlic paste hena paprika na dark soy sauce na kuongerera riu tumaguta igacumbi acumbi tu gwikira tukwamba gwikira tumaguta haya nigetha na niguo maguta mayo kikaindwo na nguku iria urakimarinate haya na gacumbi gacumbi kanini ino ndirabatara kumarinate kwa ihinda tondu he andu mamarinate nginya overnight wega ni ria imarinatagwo overnight no tondu ihenya na ki no bata ni ikio marination ini na bado ni gukia absorb wega tondu na ngothi ni ko absorb wega tondu ngothi yo ndire right the process ini ya kindu gigitwo marination ni kumarinate nigetha tukorwo tukimikia maguta-ini haha guthie ha maru tukwanjiru kume coat
Okay. Aha. Nugire ihana already ihana kugia zama. Na ni party ile itakire na mahindi maingi. Chicken breast na thighs. Na thigh. Cello. Drumstick. Drumstick ni moro wagira drumstick kana yari. Yo ni yari nene. Ni yari nene. Ya nene. Dynasty. Very nice. Nikuma na gloves zige. Njoo na cio hau. Na riu tumicoat. Sauce iyo turamithondeka atia? Njikire ha ndukanie? Okay. Tugutwa hau. Nyongere gitunguru kigika kiu ni kiganu. Kiu ni kiganu. That's enough. Okay. Ino ni turamidress salad itu. Ndeithia tumai tu. Okay. Yagiko. Mucere ugaikara ugikiroraga. Nduga. Haya. Ona mutu kiu gitunguru ni kiarura. Watheru. Mutu haha na matumbe. Ukora tumikutire ha. Okay. Ugo hemwe haha. Go hemwe. Tumikutire ho riu turorete process ya gwika atia gukut matumbe na kindu gigwitwo etagwo mututu wa migate. Haya. Matumbe wa maya twamba gwika atia nitukanagiu asa tukamba gwikira matumbe kando. Okay. Soke twikire mutu ni waha. Mutu tukamba gwikira matumbe. Twikire nguku matumbe-ini. Afu twike ate tumikutna baadaye. Okay. Right, tugithite o wega mwiroreri wa Kameme TV ruma ni matumbi maitu matukwenda kuhurira haha nigetha tukorwo tugikie coat na nguku itu coke tukimithondeke na sauce. Utwire sauce irathondekwo na kia eno? Sauce tukuhuthira shukari. Okay. Mai. Na tomato. Na vinegar. Eno nayo nira dresswo. Tukumi dress na vinegar. Okay. Tuigana. Tumaguta tunini. Njekere. Ya tugutunika tutatu. Okay. Haya. Leo ina cucumber, ina nyanya, ina kindu gigwitwo gitunguru ugekira na tutatu ugacoka ugekira kindu gigugitwo tumaguta tunini. Tumaguta o tunini nigetha ugakorwo ugikime dress namna that nigetha ni tugithondeke kindu gigwitwo sauce tondu nguku itu nayo no iri kihuthira kindu gigwitwo sauce kugo salad itu iko tayari una mundu ria salad no ariage iko tayari ri ukira gacumbi ojikira gacumbi kanini. Okay. Black pepper. Na black pepper. Okay. No ni kanini tu. Okay. Gunya ari guo tondu ndahota gwika riri kiundu kiria gia kuitiriria yothe. Right. Mucere ni gura no urathi o wega. Urathi wega. Tutakenda gukut kindu gigwitwo nguku itu na matumbe na bread crumbs niguo tugikorwo tugithie o wega ta wega. Mucere naguo ni kuhia uhite ugutiri undu riu ni kwenda. Mucere wi sawa? Ntigitio hani. Hanini. Ucio thiru ukihena kindu gigwitwo mirugi. Ukongera utumai tunini. Salad twikire tayari. Sauce yo tumithondekera sauce no ginya igire riko. No ginya igire riko. Okay. Turikie nayo. Okay. Turikani na nguku riu. Eno ikio matumbe-ini icoke ikio bread crumbs ini coke tukimeikie thini wa maguta maitu maria makirikitie kuhiuha.
Tugathi na mbere wega gukuthini wa Kameme TV twina chef Mwangi uragi tutirithia o wega tugikihariria nguku itu muthenya wa umuthi ni nguku coated ni tukumeria na kindu gigwitwo salad coke tumeria na kindu gigwitwo mucere uri naguo kirikitie kuhia haria icio ni kindu gigwitwo bread crumbs kana mututu wa kindu gigwitwo mugate uri ngihota gwithondekera nginya kuria muci by the way to nginya ukorwo ugikigura ruikia hare matumbĩ-inĩ ukarol gĩthemba kĩu ugacoka ugagĩikia thĩinĩ wa bread crumbs na ririkana no ukorwo ugĩki ugacoka ugacokia maita merĩ 2 times yeah gathani kamwe okay nigetha ukamba ukimiga kando ukumikuta maita meri na ukiri na nguku itu kiri marinated na niweo 2 times washoka ukamiga haria kando nigetha tugieterere kumikia kuma hau ni guthi maguta-ini direct kuma hau no maguta kuguo no tuikagie no sawa riu jikie kiria pole pole kae gugikorwo gikae kuhia all right chicken breast haya nyonaga igeikirio haha Nitaka mbere wega mwiroreri nguku ino ituririkana ina marination tugacoka tukameikia matumbĩ-inĩ ukahura matumbĩ maku ugacoka ukamekira bread crumbs-inĩ tuguikara tukimigaruraga ikugarurwo thutha wa ndagĩka cigana kana ngarũre tu tigambe hia mwena ũmwe naguo mucere tugakimenya mwena ũyũ kana no ũragĩthiĩ wega Tio ithire tumaĩ uyu ucio wi sawa gwicira gugitigitio hanini nigetha ugagithire tumaĩ na tondu mucere ni Italian nguku no nguku ti Italian acha garore kana ĩ sawa no wikete no huvire thamaki na thamaki no wikio fish fillets oirie takiri na nyongerere kana jeterere sidire ati we na nene azikara guciria kiria ni irongerera kiria content matumbe na bread crumbs ri irongerera riri na riu tukureka maguta mahiuhe ringi acha no guthie tuikitie ni back to back riu mundu atagira ndagika cigana nigethe hi riu ni kuhira hia ni okay ni kumitengura niguo ndigacure na mumenyaga atia ni ahia tondu ndrona hano ino ni hiu very nice ndona tetigeti kana ndute ĩ sawa nĩ hiu ni njega ĩno we thank God nyuma baku ĩno ngina ĩ sawa nĩteguo nguku citu i hau ĩno ici tona gwĩkĩrĩte kĩrĩa ĩtagwo atia ĩno ni chicken breast ĩyo ni chicken breast jike icingi haya ikorwo ngigi ciothe nĩ cikũiganĩra maguta-inĩ maya kiroraga ciothe jikie ciothe oikie ciothe kuiganĩra cikũiganĩra very nice. Rĩu twatigia sauce
no sauce tigarite ni ukunjeke guthondekera haha nigetha unjire riri kiria tugukorwo tugi ici ni oi Brian kenire ma Jiwa mai na maguta itikaga ati ici ni twarekania nacio twarekania na so no tucurukia haha wa boy go haya sikire sawa ici nigetha tukorwo tugigithie na mbere haya ino ngucira no tukike atiriri tukimiga hau salad itu ikire haha tiguo salad ni njega sauce ru ni wegitigarite tigatio sauce na ndikire na thina wa kuruga yo acha iyo ni one time right na mucere wi sawa mucere itu ni muhiu sauce ugetu ni sukari na etagwo na vinegar tomato sauce na kamutu kanini ndo agothike sauce kamutu kanini nikio twena kamutu urigagwo ni gaki ni gakumatia sauce aya tugathi na mbere wega chef ni kuria agifacirira mucere na ririkana no twire yana tutigetie hanini tutigetie o hanini getha tukorwo tugikiria irio citu muthenya wa umuthi na tugithiete na mbere wega ta wega we kuri hau aikorwo i mucie wake na recipe ino ni kiuria kindu kungenda gukorwo agikiria chef na riria mundu araharia ici ri what is the main ingredient utangenda miss kuna black pepper gitunguru no nginya ikena gacumbi gitunguru gacumbi icio itikae ku na ginger and garlic icio ni main basic icio ni kusema icio itikae kwaga basic all right riu ni kindu giwi sukari tuthondeke sauce sukari ni guo ukira sukari wigana atia we okay ni wa sama sukari azin ni wa ku sweeten kugo ni sweet sauce sweet and sour ino nayo ni ketchup ni wa gutuma iko sweet uguo no ginya koro nyingi uguo ito ginya ni kuringana na kirio rakenda na kiki kuna vinegar yo vinegar kao ile ya kawaida white ni white vinegar no ile njega no huthire wine vinegar isi koragwo inyingi o thiaga kuruga ukaigwa ga balsamic ago kai ikore gukihura vinegar mwangi mithamba mingi ya vinegar okay ucoke miruge coka ndimiruge anga tuhakuhe kuria turaya karibu kukula reke tuone uria riri mukeragere ukitarie okay tumai tugenda water tomato ni ongaidi tondu ndahota gwikira riri river Nile ngikira maingi tunini aha chambo menye umuthi ni nie ndi haha riko koguo uikare ukinjairaga maundu mega ahota kwaga kuria we hata kwaga kuria koguo nae ko ni njikira mai maingi ukauga ndiikiraga mai ma yes mucere naguo ni uhire sawa ucio gahorerio riu wona cia hia ri ukamenya no twetereire ni muri to ere kurutwo nguku nguku ni kuruta ndiraruta wow koguo process no ku marinate na no gikimarinate overnight no gucoat na gugiikia maguta-ini
Itiguo. Kuongerera flavor. Andu marination ĩgũkorwo ingĩte ngũkũ-inĩ wega. Very nice. Iyo ni chicken, hena chicken breast na hena kindu gigwitwo drumstick kana kiero. Kira tugukiria na mucere na kindu gigugitwo salad ya cucumber na twikare twisete riu twatigie o kuhariria sauce. Sauce ne wikara? Sauce ndikaraga. Okay. No nga. Ndagika nini. Ndagika ithatu. Aha. Wow. Thiete wega ta wega riu. Okamutu ni kaha. Ga sauce. Tugwikira hau. Ni ga sauce ini. Tayari. Very nice. There goes a chicken. Guko no imiruge na style nyingi muno. Twe safe. Twe sawa. Niguo na keke humoro uyu kana iciko cia kuria nigetha tukianjiririe mkondo wa kukula. Sasa ni kupika sauce vizuri kama vizuri. Gutiri undu ungi riu ni kuihura. Unige plating. Ndenda kuona riri. Ndenda kuona kunia mirore ni tahega kanyite na kodika ekuhia nigetha tuone mucere witu uri ohana. Mori ni jikare ha o hau. Aya. Mucere witu hano. Wetirwo brika huna. Risibisi rice. Risibisi rice no ni miji na mucere. Kabo gasambura to miji twaku. Tandagika ithano na gacumbe na tumai. Wacoka gaciga kando ugatukaranga. Ugacoka ugekira mucere na miji ciaku mucere waku ugakorwo uhite na ugakiuma na uguo moja kwa moja. Riu tugakiwiga hau nigetha tukorwo tugikiuria. Riu tutigetio muri ucio riu na go plate. Yeah, plating. Ndero muri ndari haraihu gwiciria ni gwithamba moko agikio mundu gwetwa Mwangi kuruga wamenyeire ku andu anyandaro ti ingi arugi we ithe nduki uyu guo andu anyandaro ari thomire kundu gwetwo Savo Institute mwena wa Voi kundi ku wathomeire uyo kana huma kwenda gaciko nguru bana koi haya Savo Institute kuria mwena wa Voi na gatene kana no oro riu ndako ndarikia nice mieri 3 kuma warikia akugo very fresh from the karibu regio metha ni weo bora ni bwega saira maundu me sawa muno makiria sawa reka tukoingira tukamage nguko ni ukuria bra no riria una ni ukuria ndugikete ruta riko Yoria Mwangi tondu ni wa Nyandarua ri kuruga na kuo by the way mamenyanire na nokio Nyandarua ni mai na waru na mboga waru na mboga ni kuri ndo nyingi edi Wakira tia munene ndina kauru ino turarira mwena uri salad haha iyo ni a spare yes oyo ni sube ni murekana naguo okay metha onako icio simeno uhoro we haha uhoro we haha here is the central point yes ni turarugirwo sauce ya kuria na nguku ino tondu nguku iyo ri ni dry wona i koguo ri ndingika atia ni gukuhara ni kwenda kindu gya guikurukanio na ki nakio turarugirwo no salad hau na ndero nyanya icu ya tini nene oguo ni guthia munene okay tajira nene atunguha ino ni noru fi niguo no salad ni weno mwiroreri ira tukihariirie o wega
cucumbers, kitunguru. Cucumber nĩ nini? Nĩ tũtinio tũnini twagwo nĩ gũtinio tũceke. Ona ndikĩgeririe gũtinia. Nĩ wageria kũringithania na nyanya rĩ. Nyanya nĩ watinia bado? No niĩ. Nyanya tinie nĩ chef ndugire nyanya igwo nĩ gũtinio ũguo. Nĩ wage gũkorwo itinio. Na gĩtũngũrũ ũgacoka ũgekĩra vinegar na tũmaguta ũgacoka ũgeka atĩrĩrĩ ũka marinate ũguo na gacumbĩ na ka black pepper. Yes. Orete no ri ona wĩ sawa. In fact rero ũrĩage no wĩ. Nĩkĩo nyendete ici o mũthenya ũrĩa ngũgarũrĩra kidogo tondũ rero no ũrĩ wĩyũmĩrĩrie. Mwangi ndĩrĩria hange mwangi ndiagethira. Ndero ũrĩa ũcoke ũkĩyũmagĩrĩrio mũinyara-inĩ. Niĩ rĩ niĩ ũrĩa ndĩyũmĩrĩirie ndũrenda kwĩyũmĩrĩria rĩngĩ. Ndingĩyũmĩrĩria rĩngĩ. Nĩguo ona tũtikũreka. Ici ci sawa rĩu Mwangi. Icio ci sawa. Ara mathango na njeci rĩa hange ũgao ũnengere kĩrĩa ũranei. Nyũmbũkage na kĩrĩa ndĩrarũma. Nyũmbũkage na kĩrĩa. Nĩguo njikĩrĩra ici. Mwangi twĩkĩrĩre. Mũno haha. Hau mũno. Baũke haha rĩu hau thengio. Na rĩu irio ici no mũndũ no arĩa kũrĩa mwena wa Ramsha icio nĩ irio ngũkora nacio. Irio ngũkora kũrĩa mwena wa Ramsha. Kuna mũcai. Ngai, tikae kwenjwo. Tikae kũnyoo haya rĩu tũihũrĩre. Tũihũrĩre rĩu tuna ndagĩka ĩmwe ya kũrĩa ya kũihũra na kũrĩa. Wona ndingĩriski atĩ kwa kũrĩra hata no ndikuona kĩndũ. Njihũra. Nĩ atĩ ũrauga? Aca niĩ njoe ndũngĩhinyĩrĩria. Nĩkũra ndĩrarora mwena ũyũ. Okay. Very nice. Plating ũmenya nĩyo key mũno. Plating nĩ ĩkoragwo Okay. ya bata. Kegwokeria ici. Imwokerie. Njĩkĩre ha. Na niĩ cioka no kũrĩa. Ici kĩhumo nĩ ciaku. Nĩrĩkũ? Thura yaku. Njĩkĩre hatarikana. Gai. Ndũgĩkĩre twĩrĩ. Kana gĩkĩre kamwe? Kamwe. Haya. Nĩ gũtirĩ kuongerera? Hena kĩrĩa? Ciarori kũrĩa. Kenjihũrage mũcere. Na nona ũrĩa harathiĩ How? We wakĩihũrĩrwo. Nĩ gũkwĩra ũrĩa ndũĩ plating tũganĩo kila kitu. Nĩ ũguo nonsense. Haya, kĩhumo iguo. Ketone ũrĩa ũreka. Yes. Sorry. Kai nonsense manya ũtũkahie. Ndingĩgeria kũhe. Ndio unaona sasa hali iko namna hii. Ndio hiyo sasa. The drip is forever. Alafu ndio muda aramisi okurea. You miss kukula. Ginya kugugo nero kire. Oginyo no na kehumata tara matata mau. 1 2 3 4. Wakirie matata. Na niĩ ngũihũra. Haya. I will ihula. Rĩu salad. Rĩu nĩkĩ kĩngĩatigara brother? Salad. Salad. Reke ĩkatĩrĩ yone. Ndagĩka ĩmwe director nĩgetha tuone haha ũguo ndagĩka ĩmwe tu. Rĩu tĩ mathaa mene. Tĩ mathaa hours of wenyewe. Nĩ ũguo icio nĩ kũhũna. Very nice. Icio nĩ kũhũna. Niĩ hau hororera. Tuthiĩ na mbere. No ũrĩage kĩhumo. Iyo ĩ sawa. Iyo nĩ strong one. Sisi kawa kio iciko ciothe. Kĩhumo. Ũkwenda kĩrero borume. Haya. Nĩ chonjo ii. Sawa. Aca. Mwangi ũgĩtwĩraga atĩrĩrĩ kũrĩa tũngĩmuona na ithuĩ tũkĩrũmaga. Wanagire na kĩrĩa. Nĩ njugaga atĩrĩrĩ. Eno twahanda kwa mũgũnda. Tũhoreri o harĩa. Nĩ horeria. Atĩ ũgatũgĩkora kwa mũthuri. Ramsha vibes. Kira kalenda. Haha nĩ sojo. Ngai mutithambi moko. Mũtirĩ home ĩngĩ mũthuri. Nyuma. Kahiũ rehaga. Nĩ ndigĩeterera. Tũngĩmuona kũ? Ramsha vibes 254. Tũgũka atĩa kũndũ kũu? Ramsha
Kebu Road, opposite Karura entrance. No. Na social media mukoragwo ku? Social media kuri Ramsha Vibes, Facebook, Twitter, na Instagram. Legyo muno. Asante. Kadhasite. Kadhasite muno ne haha we. Rosiri maisha maya. Noni? Rosiri ti maisha maya. Rosiri? Yeni. Friday. Rosiri Friday kwe farita. Ti komota. Yo tuka haka. Ti maure. Tukua. Kameme TV.